Ndagweta mukunoria ndaoya rikwagirire wana kunoria ndo ange alioma guneketo ndagweta mukunoria ndaoya rikwagirire wana kunoria ndo ange alioma guneketo. Ni muthenya turagwitira muthenya mwegama muthenya munene uria Ngai athagathagite wa gukunoria mathina-ini mirimo-ini thieya-ini mathire-ini utumwo-ini ona kioho-ini o giothe. Ni muthenya munene tugakorwo naguo wa gukunorio morito-ini maitu ni Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Eheria thieya ukio kunorio no kunorio ringi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ukiuma kuo mweri imwe mweri wa mugwanja ni uguthii ukiugaga Ngai ni mukunoria tondu ni agukunuritie. Eheria thieya ukio kunorio ni kiugo kia Ngai. Ni mweri imwe Friday ya mweri imwe mweri wa mugwanja kuku Theophilus Church Njathaini Marurui. Ririkana ni Friday ya mweri imwe mweri wa mugwanja. Ngai akurathime ni ngakorwo kuo. Nie Bishop John Gethire ngakinya tene. Amen. Tugakorwo na Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho ni tugakorwo oro hamwe na murata waku ri ukamurehe na mugikinya mugoka mwihariirie gukunorio kwehererio thieya nigetha twigwatire kiria Ngai witu arenda twinyitire uthamaki wa Ngai witu. Ni mutongu, ni wohoraga, ni uhonagia na ni uteithagia andu aria mehariirie kweheria thieya meteithirio ni Ngai. Eheria thieya turathimwo ni Ngai. Eheria thieya urathimwo ni Ngai. Amen. Amen. Ando saitani ni edete ya kugarura kalodo omereria iboni tewano sana senwita ne mwaine ando kwena de na monene otomererio ne kalodo como daita bo enama o poderu negetha bara yokira wotanire ciana cianyu omereria ibonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomererio ni ngoro huthu. Oyoro ni dana maithori tondu wa miro iyo ire ngoro ya mawega ona miango ya kugarura ngoro huthu umireria ibonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomererio ni ngoro huthu. Maundu maria nyonaga thi ni makugocithia ithe witu ndarikia wira wa ithe witu ngainukia irĩithia kũu igũrũ umireria ibonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene
ine mere agete geithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wathani wakwa
ngukwira na ngumiririe ngwire guikare oro hau nigetha tuthathaie Ngai na twambararie ritwa riake tondu ni inene iguru ria maundu mothe turamwita mwathani tondu gutiri take na gutikagia take tugutura tugaga uguo na tutikanoga na tutikanoga ni kuga ni mwega na ni mwihokeku miturire-ini itu uguo ri ni ihinda ria kuhinga maitho hari uri tuhoe nigetha Ngai witu nake agike uria kwenda na ithui ke tuhoe. Baba ni twagucokeria ngatho twakunenehia Murungu uri tha twakwambararia muthamaki wa thamaki tukiuga gutire Ngai ungi tawe niwe mutheru muno we niwe Ngai iguru ria Ngai ciothe muthamaki turoka kwineana moko-ini maku Ngai ni tondu gutire undu tungihota tutari nawe mwathani no we ukite mwathani no gatuhotithia no tuike ona manene ukuhitukira Ngai ithe witu nikio twagucokeria ngatho muthamaki toka mbere-ini yaku Jesu mwega ona tukihera meka na mahitia muthamaki turekere Ngai tutherie baba tuhitie muno muthamaki tuhitie na kuona kwaria kuiguru hamwe na gukinya mwathani ona gwiciria macio mothe muthamaki ni twahoya turekere Ngai kuria guothe tumite njira-ini ciaku Ngai baba witu tukaga gukugocithia na gugutithia mwathani twahoya kurekerwo niwe twahoya tukuiguirwo tha niwe muthamaki rucini rwa umuthi twineanite moko-ini maku Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru nigetha uthamake miturire-ini itu Ngai uthamake tunu-ini twitu muthamaki uthamake meciria-ini maitu muthamaki mwega ndagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai ndakwambararia ni tondu wi Ngai na gutiri tawe na gutikagia tawe ugutura wi Ngai ni wega muthamaki uri tha ni wega Ngai mwene hinya wothe ni wega we utagaruragwo ni mundu kana mahinda ni wega we utaumaga giti-ini giaku gia tha kia unene kia uthingu ni wega muthamaki ni ndagucokeria ngatho ni ndakwambararia iguru ria mwiroreri witu mwathani Jehova cerera ngoro yake mwathani cerera meciria make muthamaki mwega cerera Ngai ithe witu na muturire wake Ngai nigetha agutaukwo na akumenye mwathani ndingiriganwo ni gucokeria ngatho mwathani ngikwira mwathani thengio ni tondu ndukoretwo ukihotwo muturire-ini wakwa ndukoretwo ukihotwo Ngai muturire-ini wa ndungata ciaku baba no uturuirire Ngai no uturugamitie wega mwathani no utuhete kanua ga kugiriria na kuga ni mawi Ngai Jehova tutiunete undu ucio tari wa kawaida Jehova na kureka tunua twitu tukwambararie Jehova ni turagoca ritwa riaku baba na nikio tutagatiga kuga wi mwega nikio tutagatiga kuga wi munene nikio tutagatiga kuga wi muthingu Ngai ni tondu nduturekereirie ndutumite turwo ni hinya mwathani ndutumite tukome itanda-ini mwathani nduturekereirie mwathani tukomio na wodi Ngai nduturekereirie Ngai ithe witu twage tunua twakuga wi Ngai Jehova ni turakugoca Jehova ni turakwambararia ndagutia na ndagukumia Ngai ona iguru ria mwiroreri witu mwathani uyu tarekete baba witu aremwo ni gukugoca aremwo ni gukwambararia wi Ngai na nikio tuoka o ringi kwanirira thiini wa Theophilus TV kuga wi Ngai utahotagwo wi Ngai na ndukahoteka wi Ngai no gutura wi muhotani ni wega mwathani na riu thiini wa ngoro citu ni ukite mwathani no gatuika hinya witu ugatuika kirigiriro kia ma ugatuika uturo witu nikio ni tugukugoca nikio ni tugukwambararia rucini rwa umuthi tungikiuga wi Ngai ri gutiri ungituria tungikiuga wi kihoti ri gutiri ungituria mwathani ni tondu we niwe mwene hinya no hoti na ciugo cia kurania kana cia gutuanira cikanwo-ini gaku mwathani na nikio tuga tukite mbere-ini yaku Jesu kuga wi Ngai mutheru na muthingu ni twagutia muthamaki wa thamaki twacokia ngatho no twanenegia ritwa riaku mwathani tukiuga ni thengio ni wega muthamaki we tuire torio turaga
we utarekete twatakwo ni daimono ciothe ni uturwirire ni utuhotanire ni uturugamitie wega twi nondu wa kuga ni thengio Jehova twi nondu wa kuga ni thengio Ngai we utarekete tuhotwo we uturwirire we uri hinya muingi muno wa gutoria thu citu thu cia mirimo thu cia daimono ciothe cia gutumwo na gwituma we urekete ihotwo we urekete ciage hinya we urekete cigwe thi cikaunikanga ni twagutia Ngai ni twakwambararia ni tondu ni uri hinya ine ndukihotete Mwathani guturugamia ringi gutuhe hinya mweru Ngai ine ndukihotete Mwathani kurugamia ndungata ciaku gucihe hinya mweru Ngai wa gugutungata Jehova twi nondu wa kuga ni thengio no twanirire no tukugoce tuge wi Ngai tuge gutiri ungi tawe tuge wi muthamaki ni uthamakite Ngai ni uthamakite nyama-ini citu ni uthamakite mahindi-ini maitu ni uthamakite ona mioyo-ini itu Mwathani kuria tungirendire gutunywo ni thu mioyo nigetha baba witu twage thauti yaku orogocwo na ithuĩ tuka kuga atiriri tutiria kuhotwo na turi ahotani ni tondu we ni wahotanire na nduri wahotwo uturite wi Ngai wa mwanya uturite wi muhotani twagutia muthamaki twakwambararia Jesu mwega twagutuga thiini wa ngoro citu turothamakite turogocetwo turawambararite turokumitio ni tondu wi Ngai na gutiri ungi tawe. Asante Mungu wa Israeli, tunalitukuza na kuliabudu na kulitukuza sana jina lako ambalo limepita majina yengine yote mfalme. Ni wega ni undu wa wihokeku waku Ngai wihokekete muno muthamaki miturire-ini itu wihokekete muno muthamaki iguru ria guthie kuria tuthiete na gucoka iguru ria maguru maitu kuria mathiete Mwathani wihokekete muno Mwathani iguru ria kiugo giaku Baba ni tondu kiugo giaku gitiguthira kiugo giaku ni gigutura githeremete kiugo giaku ni gikwario ni tunua tutu twitu shaitani akiendaga na atekwenda ni twamwira kumanagia no muthi Injili itaenda mbele. Injili itaenda mbele kupitia nguvu na uweza wa Roho wako Mtakatifu Baba yangu. Injili itaendelea na neno lako litaendelea Bwana. Ni asante Mungu wangu na Baba yangu kwa sababu ile ingine yote itashindwa, lakini neno lako litasimama na litaenea kwa masikio ambayo Bwana umetarajia na umetegemea masikio hiyo ikaweze kukusikia Bwana. Ni asante Bwana wa mabwana. Tushughulikie Bwana, simama nasi. Tunakuomba Bwana ukatembee pamoja nasi, ukaweze Bwana juu ya midomo yetu, ukaweze Bwana juu ya fikira zetu, ukaweze Bwana wa mabwana hata kwa mikono hii Bwana ukaweze kupokea sifa tunapokuinulia mikono Bwana wa mabwana. Kwa wakati huu mfalme wa Israeli ndiye inedi kushago guthathaia Mwathani tugikwambarariria moko Ngai twakuria Ngai the witu korwo twetikirika Ngai etikira Mwathani kwamukira igongona riri ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi wi Ngai muiguatha wi Ngai kihoti ni ndagutia na ndakwambararia ngumo na ugoci Mwathani ni kuri we Baba gutiri ungi wa kuoya ugoci wothe gutiri ungi wa kuoya ngumo ciothe tiga we Mwathani gutiri ungi wa kuoya riri na gitio ciothe ni ciaku Muthamaki gutiri ungi mwega gukira niwe wika Muthamaki niwe wika Ngai niwe wika mwene hinya nikio twagwita Mwathani nigetha urwe bara ciothe citu Mwathani tondu ni utwirite urwaga ciothe ukahotana Mwathani na riu Ngai the witu ni tondu ni utuhotanire Mwathani ri bara ciothe cia mithemba Mwathani ri ni uturwirire Ngai the witu ri kuri daimono icio cia gutumwo na gwituma ri Ngai wakwa na ithu twarugama ithenya-ini gukwira ni thengio gukwira ni wagirire gukwira wi mutugi na wi muiguatha thengio Muthamaki thengio mwene hinya wothe ni ndagutia Ngai ni ndakwambararia Baba ni tondu ni wagirire na gutiri ungi tawe. Asante mfalme wa amani, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba na hata kuamini. Amen, amen. Thengio Ngai Muthamaki na twagutia thengio Roho Mutheru ni undu wa wihokeku waku
thengio nĩ ũndũ wa gũtũrũĩrĩra, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria haha tũkinyĩte, nĩ tondũ nĩ twĩnĩ hinya na tha ciaku irĩ nyingĩ mũno, irĩ njigũ oro kĩroko, cigatũihũgĩra tũgakorwo tũrĩ haha oro hamwe na mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ, tũgakorwo tũrĩ haha. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka, ngaĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhe kanya na nĩ ũndũ wa kũhe magũrũ makwa hinya na kanua gakwa hinya ga kuga nĩma nĩ Ngai. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, we wĩ mwĩroreri witũ wĩtĩkanie na niĩ atĩ tũtirĩ a kũhoteka nĩ ndaimono kana maroho, no ithuĩ marĩa mothe tũrĩgeragĩra nĩ ũndũ rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, nĩ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ arĩtũheaga hinya wa kũhota kũgerera marĩa we endete, namo marĩa atendete tũgerere, marĩa tũrĩgeragĩrio nĩ ndaimono kumanagia na ũmũthĩ nĩ tũreganĩte namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, no marĩa tũrĩgeragĩra nĩgetha Ngai witũ egocithie me mega kana me moru, twetia neema ya kũmagerera. Onawe ndagwĩtĩria neema ya kũgerera maũndũ marĩa mothe Ngai angĩkorwo akĩenda kwĩgocithia igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, egocithie nĩgetha narĩo rĩtwa rĩake rĩtĩke na rĩgocwo mũno na rĩambarare mũno, nĩ tondũ nĩ rĩtwa inene rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Namo macio ngo mangĩenda kwĩgocithia mĩtũrĩre itũ, twamwĩra kumanagia na ũmũthĩ atĩ ca mĩtũrĩre itũ ti ya gwĩgocithio nayo nĩ mũcukani, no Mwathani endete nĩ arĩgocithagia mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona mũtũrĩre-inĩ waku mũhe kanya egocithagie nawe, ona niĩ ndĩmũhe kanya egocithagie naniĩ. Ũguo nĩguo ndahoya, nĩ tondũ mahinda marĩa Ngai egocithia na mũtũrĩre waku ndũhotagwo, nĩ gũkoragwo na grace ya Ngai nĩgetha egocithie kana etĩithie na mũtũrĩre waku. Nĩ ndagoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo ndĩ haha ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhonia na kũndũĩrĩra na kũnjiga ndĩmwĩrĩgĩrĩire na ngamũmenya mũno na ngamenya nĩ Ngai wĩgocithagia mahinda-inĩ me mothe na wĩtĩithagia mahinda-inĩ me mothe, nĩ tondũ nĩ mũthamaki. Ngakũnyita ũgeni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gũthathaiya Ngai, tũthathaiye hamwe nawe, we ũtarĩ na breakthrough ya mahoya, we ũrigĩtwo kũrora nakũ, goca Ngai nĩ tondũ kwa gũtĩya Ngai na gũthathaiya Ngai noho egũkĩra na mũtũrĩre waku ndũgũkorwo guo rĩngĩ. Nĩ ekwĩgocithia na mũtũrĩre waku nĩgetha oke thĩinĩ wa ngoro yaku hutie nyama ciaku na mahĩndĩ maku ma mũgoca, hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ no gwĩtũrĩra na grace yake na neema yake, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ngwenda tuge rĩtwa inene rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe, na nĩrĩo rĩrĩ rĩa Jehova Shama, Jehova Shalom, Jehova Nisi, El Shaddai, nĩrĩo rĩu rĩtwa rĩnene rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, na nĩrĩo tũkwamba kũina tũkiuga nĩma nĩ rĩtwa inene. Ati rĩtwa rĩrĩ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩambararie, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩambararie, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ nĩrĩhonagia, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe nĩrĩhonagia, rĩtwa rĩa Jesũ nĩrĩhonagia, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ rĩa kũgegania, rĩkĩrĩte
maritwa mothe rĩa kũgegania rĩtwa rĩa Jesũ rĩa kũgegania rĩkĩrĩte maritwa mothe rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ rĩkaga manene rĩkĩrĩte maritwa mothe rĩkaga manene rĩtwa rĩa Jesũ rĩkaga manene rĩkĩrĩte maritwa mothe rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩrathaye rĩkĩrĩte maritwa mothe tũrĩrathaye rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩrathaye rĩkĩrĩte maritwa mothe rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩinamĩrĩre rĩkĩrĩte maritwa mothe rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩinamĩrĩre rĩkĩrĩte maritwa mothe rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩende mũno rĩkĩrĩte maritwa mothe tũrĩende mũno rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩende mũno rĩkĩrĩte maritwa mothe rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ rĩa kũgegania rĩkĩrĩte maritwa mothe rĩa kũgegania rĩtwa rĩa Jesũ rĩa kũgegania rĩkĩrĩte maritwa mothe rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ linadumisha limepita majira yote linadumisha jina la Yesu linadumisha limepita majira yote jina hili jina la Yesu lina baraka limepita majina yote lina baraka jina la Yesu lina baraka limepita majina yote jina hili jina la Yesu na tulipende limepita majina yote na tulipende jina la Yesu na tulipende limepita majina yote jina hili jina la Yesu nĩ wega Mwathani rĩtwa rĩu rĩaku inene nĩrĩo twathathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukiuga nĩ marĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe rĩgeka magegania rĩtwa rĩaku Ngai rĩkambararia rĩtwa rĩaku Mũthamaki
rikaheana hinya ritwa rĩaku rĩrĩ rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Nĩrĩo twoka gũtũgĩria mũno Ngai, nĩrĩo twoka kũnenehia mũno rĩtwa rĩu inene, rĩtwa rĩa Jehova Shalom, rĩtwa rĩa Jehova Shama, rĩtwa rĩa Jehova Nisi, rĩtwa rĩa Jehova El Shaddai. Nĩtwarĩnenehia, nĩtwarĩgatha mũno, tũkiuga rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Nĩtũkwĩnyihĩirie mũthamaki wa thamaki, tũgĩgũtĩĩa Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe, tũkiuga nĩma wĩ Ngai, tũkiuga nĩma gũtirĩ tawe, we nĩwe ũhotaga maũndũ mothe. Rĩtwa rĩu rĩaku inene nĩrĩo twagathĩrĩria Ngai thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya. Tũkiuga nĩ rĩtwa inene rĩrĩ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩrĩ rĩkĩrĩte Ngai ithe witũ mĩrimũ yothe, rĩrĩ rĩkĩrĩte mathĩna mothe. Rĩtwa rĩu rĩaku inene rĩrĩ rĩkĩrĩte mĩrimũ yothe, nĩrĩo twambararia, nĩrĩo twanenehia. Rĩtwa rĩu rĩaku inene tũkĩrĩgoca na tũkĩrĩambararia, tũkĩrĩtũgĩria na tũkiuga nĩma nĩrĩneneheire mĩtũrĩre itũ, nĩrĩhutĩtie mĩtũrĩre itũ ĩkagarũrũka ĩkagacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tona ithuĩ tũnua twitũ tũgakĩhota kuga nĩma nĩ rĩtwa inene, kuga nĩma nĩ rĩtwa inene, nĩ rĩnene mũno, nĩ rĩnene mũno, rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe, rĩkĩrĩte betha na thahabu, rĩgakĩra maũndũ marĩa monagwo nĩ mũndũ ta marĩ bata, rĩgakĩra maũndũ marĩa mothe monagwo nĩ thĩ ta marĩ bata. Rĩtwa rĩu rĩaku inene rĩkĩrĩte maũndũ mothe, rĩtwa rĩu rĩaku inene nĩrĩo tũkũgoca, rĩtwa rĩu rĩaku inene nĩrĩo tũkwambararia, rĩu rĩtangĩhoteka nĩ mĩrimũ, rĩu rĩtangĩhoteka nĩ ndaimono cia gĩthemba, rĩu rĩtangĩhoteka nĩ ndaimono cia gũtũmwo, rĩu rĩtangĩhoteka nĩ ndaimono cia ikuũ, rĩu rĩtangĩhoteka nĩ ndaimono cia mathĩna, rĩu rĩtangĩhoteka nĩ ndaimono, rĩu rĩtangĩhoteka nĩ ndaimono ciago na aragũri. Rĩtwa rĩu rĩnene nĩrĩo twambararia, nĩrĩo twatĩĩa, nĩrĩo twagoca, nĩrĩo twakumia Jehova Ngai. Rĩtwa rĩu rĩaku inene rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩu rĩaku inene rĩkĩrĩte ndaimono ciothe, nĩrĩo twambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩrĩo twanenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Limepita majina yote, limepita uganga wote, limepita uchawi wote, hilo jina lako takatifu, hilo jina lako lisiyeshindwa. Rĩtwa rĩu rĩaku inene nĩrĩo twambararia, nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwakũnenehia mũthamaki wa thamaki, twagoca rĩtwa rĩaku, twarĩnyihĩria mũnene wa nene, twarĩtũgĩria mũthamaki. Rĩu rĩtakahotwo mĩtũrĩre-inĩ itũ, rĩu rĩtakahotwo mĩtũrĩre-inĩ ya ndungata ciaku. Ũkĩrĩ Ngai, ũkĩrĩ Ngai, ũkumagio igũrũ na thĩ, ũkumagio igũrũ na thĩ. Nĩtwagũtĩĩa mwene hinya, nĩtwakwambararia, twagoca rĩtwa rĩaku, twarĩnenehia mũthamaki mwene hinya. Gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe, wĩ mũthamaki, wĩ mũthamaki, ngumo na ũgociro gũcokerera. Rĩtwa rĩaku rĩamũre rogocwo, nĩma nĩrĩamũre, nĩma nĩrĩamũre, rĩamũrĩtwo rĩkehera marĩtwa-inĩ marĩa mangĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩkamũrwo, rĩtwa rĩaku rĩkamũrwo, rĩgatuo inene, rĩgatuo rĩtwa itheru, rĩgatuo rĩtwa rĩnene, rĩgatuo rĩtwa ithingu, rĩgatuo rĩtwa rĩhotaga, rĩgatuo rĩtwa rĩambararĩte igũrũ mũno. Rĩrĩo twoka kuga nĩ rĩnene. Asante, limepita majina yote, jina lililo takatifu, jina linaloinua, jina linaloinua. Nĩrĩo twoka gũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩrĩo twoka kwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ,
rĩrĩa tuoka kũneneia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante. Rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩrĩ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtũgagĩria, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩrĩ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩtũgiria, rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe, rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe, rĩtwa rĩa mwanya, rĩtwa ithaka, rĩtwa itheru, rĩtwa rĩ hinya, rĩtwa rĩrĩ ũhoti, rĩrĩa tuoka kwambararia, rĩrĩa tuoka gũtũgĩria, rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩrĩa tuoka kũinamĩrĩra, rĩrĩa tuoka kuga nĩ rĩnene, rĩrĩ nene nginya kwĩ nduma mũno, nĩ rĩnene nginya iria-inĩ na maĩ-inĩ kũrĩa kũriku, rĩtwa rĩu rĩaku nĩ inene, nĩ wega, nĩ twagũtĩa. Asante. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mbingu na nchi. Hakuna kama wewe. Asante. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Jina lako ni kuu. Rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩtwa rĩu nĩ inene, rĩtwa rĩu rĩ hinya, rĩtwa rĩu nĩ rĩtoragia, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩrĩa twairwo, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩtheru, rĩtwa rĩ hinya, rĩtwa rĩrĩa twairwo, rĩtwa nĩ wega Ngai nĩ gũtũhe rĩtwa rĩu rĩaku inene, nĩgetha mahinda marĩa twakorwo na thĩna, mahinda marĩa twahinyĩrĩrĩka, tũgeta rĩtwa rĩu rĩaku rĩrĩ hinya na ũhoti, rĩgatũhotanĩra, rĩgatwĩkĩra maũndũ manene, rĩkĩo tuoka kũgathĩrĩria rĩtwa rĩu rĩaku, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Roho Mũtheru, rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩrĩa tuoka kwambararia, rĩrĩa tuoka kuga nĩ rĩnene, rĩrotogera mũno, rĩrwambaraga mũno, rĩroneneha mũno rĩtwa rĩrĩ, rĩroneneha maũndũ-inĩ mothe, rĩroneneha kanitha-inĩ waku, rĩroneneha kũrĩ ndungata ciaku, rĩtwa inene Mũthamaki, mahinda marĩa twarĩte Mwathani nĩ tuonaga magegania maku. Thank you, Holy Spirit. Asante. We worship you. Thank you.
Ngai we munene, asante. We munene Ngai, gutire tawe. We muthingu, we kihoti, we Ngai, asante. In the mighty name of Jesus Christ, we worship you and we honor you. Kama wewe hakuna mweza, kama wewe hakuna wakuinua, hakuna kama wewe. Baba yangu, nimeona nikuabudu siku ya leo, nimeona nikutukuze ndani ya moyo wangu siku ya leo. Hakuna kama wewe, peke yako wastahili, peke yako wastahili Baba yangu, peke yako ni wewe Mungu. Nimeona leo nikuabudu, nimeona leo nikutukuze, nimeona leo niseme wewe ni Mungu. Nimeona leo Bwana niliheshimu jina lako Baba yangu. Asante. We Ngai wa Ngai ciothe nitwagutia, we Ngai wa Ngai ciothe nitwakwambararia. Uinuliwe, uabudiwe, upewe sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, jina lako lipewe sifa Baba yangu. Jina lako litukuzwe Bwana, jina lako litukuzwe Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana, jina lako liinuliwe Bwana, jina lako liinuliwe Bwana, jina lako liinuliwe, jina lako liinuliwe, jina lako liinuliwe Bwana, jina lako liinuliwe, jina lako liinuliwe, jina lako liinuliwe Bwana, jina lako lipewe sifa Yesu, jina lako lipewe sifa Yesu, jina lako lipewe sifa, jina lako lipewe sifa, jina lako lipewe sifa Yahweh, jina lako lipewe sifa, jina lako lipewe sifa, jina lako lipewe sifa Bwana,
Jina lako lina nguvu, Jehova. Jina lako lina nguvu, Jehova. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Bwana. Oh, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Bwana. Jina lako lina linda, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako linadumisha, linaokoa na linadumisha. Jina lako limepita majina ingine yote. Thank you. Asante kwa kunipa jina la Bwana, la kulililia na kulitaja wakati wa shida. Jina lako la Yesu Kristo. Jina lako la Yesu Kristo lina nguvu, linaweza, linatumaini, linaponya, linainua, linafufua. Jina lako latenda maajabu. Jina lako linatenda makuu. Jina lako Yesu ni la ajabu. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako liinuliwe. Naliinua jina lako, nalibariki jina lako, aliheshimu jina lako, alipenda jina lako, nalitukuza jina lako. Nasema jina lako limepita majina ingine yote. Rimakanda ribo zeketeria maribo karabazenere rikirika ya kantara mazika maribo karabazene. Ewa moda makire tware uria kune inene ona igoro, tware uria kumatwine nene nane, antere tware uria kune inene, tware ya baragi ya kai, tware ya nagari, tware togageria, dare gosh, dare ya bararia, dare togeria, tware ya ku. Asante baba yangu, uinuliwe, utukuzwe milele baba yangu. Asante Masia, jina lako ni kuu. Jina lako limepita majina ingine yote. Ritwa riri ya kunerenene. Nereneneire ngoro ino yakwa. Nereneneire ngoro ino yakwa. Ritwa riu riaku inene. Nĩ Ngai we mũtheru na wĩ kĩhoti. Nĩ Ngai we mũhonania. Nĩ Ngai we mwambararia. Nĩ Ngai we mũtũgĩria. Asante. Wewe ni mwema. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki walikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakikimbilia wakawa salama.
nĩ tũrĩire hau harĩ rĩtwa rĩaku. Tũrĩra hau harĩ rĩtwa rĩaku Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩ rĩtwa rĩaku nĩho twoka. Twarehe kanitha waku hau harĩ rĩtwa rĩaku Ngai. Twarehe family citũ harĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩu inene. Twarehe ndungata ciaku harĩ rĩtwa rĩaku Mwathani rĩu rĩna ũgitĩri wa mĩrimũ yothe. Rĩu rĩna ũgitĩri wa mĩrimũ yothe rĩtwa rĩaku rĩu inene. Rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe Mwathani. Nĩho twarehe ndungata ciaku Mwene Hinya. Ndungata iria ciambĩrĩirie wĩra ũyũ waku Ngai Ithe witũ. Nĩho ndacirehe mũthamaki harĩ rĩtwa rĩu rĩaku. Rĩu rĩhithaga mũthamaki. Nĩ wega. Asante. Ndamahitha rĩtwa-inĩ rĩaku. Ndahitha nyama ciao na mahĩndĩ mao thakame-inĩ yaku. Ndamahitha rĩtwa-inĩ rĩaku. Nĩho ndamahitha. Ndamahitha hau harĩ we Ngai. Ndahitha ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Iburahĩmu hau harĩ we Jehova Ngai ĩrĩa ĩtanĩtio na wĩra ũyũ mũthamaki. Ndahitha ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara thakame-inĩ yaku Ngai na rĩtwa-inĩ rĩu rĩaku Mwathani. Ndamahitha mũthamaki marũagĩrĩre. Mahithage mũthamaki. Mahithage mũthamaki Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti makarama ya ndorobozene. Asante. Mahithage mamenyagĩrĩre marũagĩrĩre mahotanagĩre. Nĩ wega Ngai. Ũguo nĩguo ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hitha cirika othe Ngai. A Theophilus ciothe Mwathani. Hitha mĩoyo yao. Hitha nyama ciao. Hitha mahĩndĩ mao. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai. Mahitha Mwathani na nĩkĩo twarĩra hau harĩ rĩtwa rĩu rĩaku Ngai. Rĩu rĩrũgamagia maroho ma mĩthemba yothe. Rĩu rĩrũgamagia maroho ma ikuũ. Rĩmo twarĩitha Mwathani twaitha ciana ciaku Ngai. Iria mũthamaki wĩtĩire thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa mũrata wa Ngai. Nĩho ndacitha mũthamaki. Ndaitha ciana ciaku. Ndaitha cirika othe Ngai. Rĩtwa-inĩ rĩu rĩaku inene. Jina lako ni mwamba imara. Ndamahitha othe Ngai. Ndarũgamia mbara ciothe cia kĩndaimono iria ciothe cingĩarahũka gũconorithia kanitha waku Ngai. Ndairumana ndaciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndairumana ndaciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaimono ciothe iria ciarĩrĩirio gũconorithia kanitha wa Theophilus ndacigũithia thĩ. Ndaciconorithia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndauga itirĩ na hinya na itirĩ na mamlaka. Ndaimono cia gĩthemba. Ndaimono iria itarĩ marĩtwa iria ciũkaga ciĩhithĩte. Ona iria cina marĩtwa. Marĩtwa ma ikuũ. Ndacirũgamia. Ndacihehenja. Ndaciunanga. Citirĩ na hinya. Citirĩ na wathani igũrũ rĩa kanitha waku. Igũrũ rĩa acirika aku. Igũrũ rĩa ndungata ciaku. Citirĩ na hinya. Ndacigũithia thĩ kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩrĩ rĩaku inene. Nĩ ndacigũithia thĩ kuhĩtũkĩra hinya na wathani ũrĩa ũhete Mwathani. Umeniambia umenipa nguvu na mamlaka kukemea kila pepo wachafu. Nimekemea kila pepo. Nimekemea demon zote za kuaibisha kanisa lako. Nimezikemea katika jina la Yesu.
Daimono ciothe cia mĩrimũ, daimono ciothe cia mĩrimũ, ndaciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩu inene, rĩtwa rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe, ndarĩtũmĩra kũgũithia daimono ciothe iria ciregocithia thĩinĩ wa kanitha waku, thĩinĩ wa ndungata ciaku, ndacigũithia thĩ daimono icio ciothe, itirĩ na hinya na itirĩ na mamlaka, ndaciagithia kĩene, ndacicokanĩrĩria kũhĩtũkĩra hinya ũrĩa na wathani ũrĩa ũhete, ndaitũma kuzimu citũre kũu thikũ citarĩ mũthia, kinya rĩrĩa ũgacihingũrĩra ũgĩcituĩra ituĩro. Ndaria hinya waku, ũthamake Ngai, thamaka mũthĩnjĩri ũrĩ tha, thamaka kanitha-inĩ waku, thamaka, thamaka mũthamaki, nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti, hinya ũcio waku Ngai ũrothamakĩra kanitha waku, ũrothamakĩra ashirika othe, ũrothamakĩra ashirika othe online arĩa marũmagĩrĩra kiugo gĩkĩ Ngai kĩheanagwo nĩ ndungata ciaku Facebook na YouTube, arĩa marũmagĩrĩra ndĩa-inĩ ndiku, arĩa marũmagĩrĩra tabarĩra-inĩ ciothe mũthamaki iria cirehagwo mũthamaki thĩinĩ wa Theophilus TV, ndamahitha, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ, mahithe, ndoya mahĩndĩ mao, ndoya nyama ciao, ndoya mĩoyo yao, ndoya meciria mao, ndamarinda thakame-inĩ ya Jesũ ĩna hinya na ũhoti, nĩho ndarinda cirikaya, nĩho ndarinda ndungata ici ciaku, nĩho ndarinda kanitha waku thakame-inĩ ya Jesũ. Tutikuonekana nĩ thũ, tutikuonekana nĩ thũ, tutikuonekana nĩ thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, no maitho maku Ngai nĩ marĩtuonaga ũkĩenda kwĩgocithia na ithuĩ, nĩ marĩtuonaga, no thũ itigũtuona rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaria hinya wa thakame ya Jesũ, twaria hinya wa rĩtwa rĩa Jesũ, twaria hinya wa kiugo gĩaku Mwathani, kĩrĩa kiugaga Mwathani atĩ nakĩo kĩrĩa gĩothe tũkoha ona gũkũ thĩ ona igũrũ nĩkĩohe, nakĩo kĩrĩa gĩothe tũkohorithia gũkũ thĩ ona igũrũ nĩkĩohorithie. Ndaria hinya wa kiugo gĩaku Ngai kũhĩtũkĩra maandĩko macio, ndoha maroho mothe ma ndaimono, ndamakundĩka, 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 matirĩ na hinya, matirĩ na hinya igũrũ rĩa kanitha waku, igũrũ rĩa ndungata ciaku, maroho mothe ma ndaimono nĩ ndamakundĩka kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Ngai. We nĩwe ũratwĩrire Mwathani atĩ kĩrĩa gĩothe tũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩkĩohe, tuohere maroho maya ma ndaimono ma gũtũmwo na gwĩtũma, maroho ma mĩrimũ, maroho ma ataki, nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, maroho ma ikuũ nĩ twaregana namo, twauga kumanagia na ũmũthĩ. Maandĩko maku maratũririkania magatwĩra atĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo tũgocithagie mawĩko maku. Ũguo nĩguo twauga, tũgũtũũra muoyo tũgocithagie mawĩko maku. Kanitha waku nĩ ũgũtũũra muoyo, arĩa metanĩtio Ngai na kiugo gĩaku makũhoyaga na manaroho nĩ megũtũũra muoyo, nao matũũra muoyo mamenye maratũũra muoyo nĩgetha magocithagie kiugo gĩaku Ngai. Ona niĩ ndeithia kũmenya atĩ Mwathani ndigũkua, nĩ ngũtũũra muoyo, ngocithagie mawĩko maku, ngocithagie mawĩko maku, nyanagĩrĩria ũhoro wa mawĩko maku, nyanagĩrĩria ũhoro wa ũnene waku, nyanagĩrĩria ũhoro wa ũtugi waku. Nĩma nĩ tondũ nĩ ũtũtugĩte Ngai, twĩna ũndũ wa gũkũgoca, twĩna ũndũ wa gũkwambararia, twĩna ũndũ wa gũgũtĩithia. Jehova Ngai wĩ mũthamaki, nĩ ũthamakĩte Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ngumo na ũgociro gũcokerera mũtheru wa Isiraeli. Wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai. Ndeithĩria andũ aya, ndeithĩria andũ aya Ngai, makiumagara na magĩcoka Baba
mareithagie Baba, ndeithĩria ndungata ici Mwathani cikiumagara Baba na igicoka Muthamaki mareithagie. Ndaregana na daimono ciothe iria ciĩhĩtagĩra wĩra waku, ndairuma, ndaciũkĩrĩra, ndaciharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Daimono ici nĩ ndamũruma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũtirĩ na hinya, mũtirĩ na mamlaka, mũrĩ ahote, na kwanyu ndĩmũririkanie nĩ kuzimu, ti kũrĩ andũ a Ngai, ti kũrĩ ndungata cia Ngai. Mũtirĩ na hinya, mũtirĩ na mamlaka. Ndamwagithia kiene, ndamwagithia kiene, ndamwagithia uge thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Inyuĩ daimono cia gũtũmwo na gwĩtũma, nĩ inyuĩ ndaugĩrĩria na ndamugĩrĩria kũhĩtũkĩra rĩĩtwa rĩa Jesu, kũhĩtũkĩra hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũtirĩ na hinya, mũtirĩ na mamlaka, mũtirĩ na hinya, mũtirĩ na mamlaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtherema, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũthiĩ na mbere. Mũtigũconorithia kanitha wa Ngai, mũtikũhũra kanitha wa Ngai kũhĩtũkĩra ũdaimono na ũcaitani wa gĩthemba. Nĩ ndarega, ndarũgama ithenya-inĩ, nĩ ndarega Ngai kũhĩtũkĩra hinya na wathani. Nĩ ndarega, ndaria hinya waku thĩinĩ wa kanitha waku, ndaria hinya waku thĩinĩ wa cirikaya, ndaria hinya waku igũrũ rĩa ndungata ciaku Muthamaki mwega na mwene hinya. Ndaria hinya waku kũrĩ arĩa makũhoyaga na manahaki Mwathani, arĩa matwĩroreire, arĩa matũthikagĩrĩria. Ndaria hinya waku na ũhoti waku kũrĩ arĩa makumathaga na manaroho, ngoro ciao ciĩrirĩirie gũkũrongoria na gũkwenda na gũkũmatha. Nĩguo ndaria hinya waku Mwathani igũrũ rĩao Mwathani, monekanĩre Jesu. Cerera mĩtũrĩre yao Muthamaki, cerera mĩoyo yao Ngai, ĩkũhoe, ĩgũthathaiye na ĩgũkumie nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mwene hinya. In Jesus' name I glorify your holy name. Ndatũgĩria rĩĩtwa rĩu rĩaku itheru, ndambararia rĩĩtwa rĩu rĩaku itheru, ndanenehia rĩĩtwa rĩu rĩaku itheru rĩu rĩrĩ na hinya. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Asante Bwana, na kupa sifa na kutukuza nikisema ni asante. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 Asante. Jehovah no hotawa yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno.
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera geretie nemetie mone geretie nemeto Sihora igasikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera geretie nemetie mone geretie nemeto
rĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake nĩ theragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũu
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndagweta mukunoria ndaoya rikwagerere wana kunoria ndo ange alioma gunegeto ndagweta mukunoria ndaoya rikwagerere wana kunoria ndo ange alioma gunegeto. Ni muthenya turagwitira muthenya mwegama muthenya munene uria Ngai athagathagite wa gukunoria mathina-inĩ mĩrimũ-inĩ thieya-inĩ mathirĩ-inĩ ũtũmwo-inĩ ona kĩoho-inĩ o gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunorio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ũke ũkunorio no kunorio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukiuma kuo mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunoria tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya ũke ũkunorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja kũkũ Theophilus Church Njathainĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Amen. Na tugakorwo na Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tugakorwo oro hamwe na murata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunorio kwehererio thieya nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa mũgwanja tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ
kuria tugakorwo na mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rucini. Ni tugakorwo tugicokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ guthaithanira bururi marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV andu kuohorithio. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Njĩra igũrũrũka-inĩ nĩũrĩ hinya, nĩũrĩ ũhoti Jesu, nĩũrĩ ũhoti. We ũtemaga njĩra igũrũrũka-inĩ nĩũrĩ ũhoti. Ndagũtĩa, ndagũtĩa, we ũtemaga njĩra igũrũrũka-inĩ ndagũtĩa, ndagũkumia, ndagũkumia, we hinya waku ũkĩrĩte mahinya mothe ndagũkumia, ndakũgoca, ndakũgoca, we rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩte marĩtwa mothe ndakũgoca, ndakunenehia, ndakunenehia, we mũnene wa ita na njamba ya ita ndakunenehia, wĩ mũthingu Jesu mwega, wĩ mũthingu, we mũthingu, mũthingu, mũthingu mũno, wĩ mũthingu, wĩ njamba ya ita, Ngai we mũtũrũĩrĩri, ndakũgoca na ndakwambararia, wĩ njamba ya ita, wĩ njamba ya ita, mũrũĩrĩri kanitha waku, ndagũtĩa niĩ na ndagoca rĩtwa rĩaku, wĩ njamba ya ita, wĩ njamba ya ita, wĩ njamba ya ita, ndagũtĩa niĩ na ndagoca rĩtwa rĩaku, wĩ njamba ya ita, wĩ njamba ya ita mũthamaki, wĩ njamba ya ita Ngai, nĩkĩo twatĩa rĩtwa rĩaku na twarĩgoca, twauga wĩ mũnene mũthamaki wa thamaki. Haleluya, ngakĩgoca Ngai na ngamũnenehia mũno o ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo kana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaia Ngai. Na ngakwĩra we nĩwe ũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ thũ nĩ nyingĩ na itirakoma, na itirakoma nĩ ũndũ wa atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrona na maitho, no cirakoma, ciraga gũkoma nĩ ũndũ wa ũthamaki wa Ngai, cikĩrũa roho-inĩ nĩgetha cigũithie ũrĩa ũrũgamĩte na manothingu, cigũithie wĩra wa Ngai, ciũrage ndungata cia Ngai ngoro. No na ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ na nĩ twarega, twauga nĩ tũkũrũgama na kwaca tũkũrũgama na rĩarahũka inene nĩ tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire ndarĩ ahotwo na ndakahoteka, na tũtangathĩre thũ citũ tũciĩre ũũ, ũrĩa tũrũmĩrĩire ndahotekaga na ndakahoteka nĩ tondũ nĩ Ngai, na egũtũre Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, na egũtũre Ngai
kanitha-inĩ wake egũtũra Ngai ndungata-inĩ ciake iria cimuhoyaga na manaroho ndakahoteka egũtũra thĩinĩ wao amarũĩrĩire egũtũra mĩtũrĩre-inĩ yao amarũĩrĩire na akamahotanĩra nĩ tondũ nĩ njamba ya ita nĩ njamba ya ita na nĩrĩo rĩtwa rĩake njamba ya ita ngwendaga tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai o kĩrĩa kĩrĩ thaburi ithatũ o rĩngĩ tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩake na tũkanenehia rĩtwa rĩake tondũ kiugo gĩake niwe mwene ni yeye mwenyewe akitaka kunena na mioyo yetu ananenanga mara nyingi kupitia maandiko kwa sababu kinywa chake kilinena na ikaandikwa hapa kupitia kinywa chake na ndiposa tunaombea hili neno siku ya leo ili likaweze kuingia kwa mioyo yetu kulingana na vyenye anavyotaka. Baba nĩ twagũtĩa twakũambararia igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai kĩrĩa kĩrĩ thaburi ithatũ mũthamaki Jehova we nowe ũngĩhota kũmenya ũrĩa ũrenda gũtũtwarĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ ona ũrĩa ũrenda kũnjarĩria na kwarĩria eroreri aitũ kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ Ngai nĩ ndagũtĩa na ndakũgoca mũthamaki mwega na mwene hinya igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai niwe waririe mũthamaki nĩ kanua gaku karirie Ngai kũhĩtũkĩra Daudi kanua kau gaku karirie mũthamaki nĩko ndahoya mwathani karie kũhĩtũkĩra kanua gakwa nĩgetha tũmenye ũrĩa ũrenda tũmĩrĩrio nĩwe Jehova ũrĩa ũkwenda tukanio niwe ũrĩa ũkwenda gũtukania tuonio njĩra niwe ũrĩa ũkwenda gũtuonia ndagũtĩa na ndagũkumia na ndagoca rĩtwa rĩaku tondũ wĩ Ngai gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe ũgũtũra ũkumagio igũrũ na thĩ ũgũtũra ũkumagio tene na tene ũgũtũra ũkumagio igũrũ mũthamaki nĩ wega nĩ ndakũgoca igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ gĩaku na ndakwambararia igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ gĩaku ndakũnengera we roho mũtheru nĩgetha ũkĩarie niĩ ndakũnengera tukanua gakwa ũtũmĩre tukanua gakwa ũnjarĩrie na ũnganie warĩrie eroreri aitũ no makanie kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ ũmĩrĩrie na ũnyonie njĩra ũmomĩrĩrie no monie njĩra kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩa amen amen amen. Mwĩroreri witũ o rĩngĩ no kũgoca rĩtwa rĩa Ngai na kũrĩtĩa igũrũ rĩa ihinda rĩrĩ kana nĩ igũrũ rĩa ihinda rĩu atũhe rĩa kũmũthaitha igũrũ rĩa maũndũ marĩa endete magacĩre ndiũĩ nowe nĩwe ũĩ marĩa endete magacĩre thĩinĩ wa ihoya rĩrĩa twahoya na nĩ ekũmagacĩrithia tondũ nĩwe Ngai na nĩwe kĩhoti wa mothe. Ngwenda tuone ũrĩa Jehova arauga kana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga kũhĩtũkĩra maandĩko ũrĩa Ngai we arauga kanua gake kũhĩtũkĩra maandĩko akauga atĩa Jehova kaĩ arĩa marahatĩka nĩ maingĩhĩte andũ nĩ aingĩ mũno acio maranjũkĩrĩra nĩ aingĩ mũno acio maranjũkĩrĩra kũingĩha nĩ arĩa mekuga ũhoro wa ngoro ya tũcokera igĩrĩ kũingĩha nĩ arĩa mekuga ũhoro wa ngoro yakwa atĩrĩ ndarĩ ũhonokio angĩona harĩ Ngai mwathani agocwo atĩ Jehova kaĩ arĩa marahatĩka nĩ maingĩhĩte nĩguo nĩ maingĩhĩte na ndũkagĩe na kũmaka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ acio maingĩhĩte acio marakũhatĩka na maũndũ na iũndũ acio mokĩte nĩgetha mahatĩke nginya kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku mahatĩke wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩ aingĩ
nĩ aingĩ thũ cia wĩra wa Ngai nĩ nyingĩ thũ ciaku Jehova kai nĩ Daudi ũrarĩrĩra Ngai Jehova kai arĩa marahatĩka nĩ maingĩhĩte na ihinda rĩrĩ nĩ maingĩhĩte arĩa marahatĩka magakũhatĩka we wĩtĩkĩtie Ngai magakũhatĩka mĩena yothe na mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩgetha ũrwo nĩ hinya nĩgetha wage thayũ nĩgetha gĩkeno kĩa Ngai nĩ aingĩ mũno mokĩrĩte nĩ aingĩ ona arĩa mahoete Ngai mũno igũrũ rĩaku arĩa mahoete igũrũ rĩa TV ĩno atĩ nĩgetha ndĩgathiĩ na mbere no kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa nĩ aingĩ nĩguo nĩ aingĩ no kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa andũ nĩ aingĩ mũno acio na ti ona maandĩko matirauga ũhoro wa Saitani kana kĩ mararia ũhoro wa andũ nĩ aingĩ mũno maranjũkĩrĩra acio marokĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ aingĩ acio matarenda wĩra wa Ngai ũthereme nĩ aingĩ acio matarenda wĩra wa Ngai ũkinyũkie ũgĩe na kũgĩa na gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ aingĩ no ona makauga atĩrĩrĩ ndarĩ ũhonokio angĩona harĩ Ngai makauga atĩrĩrĩ ona aingĩ maugaga atĩrĩrĩ nĩ tũgũkĩona Ngai ũcio ahoyaga kana nĩ ekũmateithia nĩ tũkuona Ngai ũcio mahoyaga kana nĩ ekũmateithia nĩ tũkuona Ngai ũcio we mwĩroreri witũ ũhoyaga kana nĩ egũgũteithia ciugo nĩcio icio marauga nĩcio icio ciugo mararia thĩinĩ wa kanitha ũrĩa ũratungata ona thĩinĩ wa kanitha witũ kũrĩ onao marauga ũguo nĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa kanitha ũcio maratungata harĩa megũkinya nĩ tũgũkĩona ndũrĩ ũhonokio ũngĩona harĩ Ngai nĩ waigua nginya nĩ marakwo gũtirĩ atĩ ũhonokio ũngĩona kũhonokio gwa gwĩka atĩa kwa maũndũ marĩa makũrigicĩirie nĩ makũhinyĩrĩirie mĩena na mĩena no magacoka makaruta ciugo ciao na kanua kao makauga atĩ gũtirĩ ũhonokio ũngĩona na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩ inene tũrĩrĩire mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ rĩhonokanagia nĩ rĩkũraga nĩ rĩkaga maũndũ manene nĩ kũrĩ we wahonokire nĩ ma ndwarĩ mwega tondũ na mũini wa rwĩmbo nĩ augire akiuga atĩrĩrĩ ti atĩ ndarĩ mwega ndiarĩ mwega nĩ tha ndaiguĩrĩirwo ngĩka atĩa nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha gĩthondeka ngĩagĩra no nĩ kũrĩ o marauga atĩrĩrĩ ndarĩ ũhonokio gũtirĩ ũhonokio atĩ wĩ ũrahonokio gũtirĩ ũndũ ũngĩona mwega gũtirĩ ũhonokio ũngĩona mbere ya Ngai gũtirĩ ũngĩona nĩ kũmenya makoretwo makĩmenya atĩrĩ makona ta hinya wao kana ta gũkahotereria kwao rĩ ta Ngai atangĩhota no ngakenerera Ngai witũ mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũmenya atĩrĩrĩ we ũhinyĩrĩirio kaĩ tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ Jehova kaĩ Jehova kaĩ arĩa marahatĩka nĩ maingĩhĩte andũ magakũhatĩka kĩmĩario nĩ makũhatĩkĩte makaingĩha kĩmũtũrĩre gĩciana magakũhatĩka kĩmũciĩ waku magakũhatĩka makaingĩha mũno makauga ona ndũngĩtoria ona ndũngĩnina mwaka ũtakuĩte ona ndũngĩnina mĩeri kanitha ũcio ũrambĩrĩirie ndũkũnina mwaka kanitha ũcio ũrambĩrĩirie ndũkũnina mĩaka ĩrĩ magakũhatĩka na ciugo cia mĩario yao ya tũhũ no rĩrĩ Ngai akauga atĩa makauga nginya ndũrĩ ũhonokio ũngĩona ũguo rĩ kũhĩtũkĩra mahatĩka macio makũhatĩkĩte rĩ makauga gũtirĩ ũhonokio ũngĩona no rĩrĩ tathikĩrĩria no rĩrĩ twĩ verse 3 no rĩrĩ we Jehova nĩwe ngo ya kũnjikara mĩena yothe tagĩthikĩrĩrie kũrĩ acio makũhatĩkĩte mĩena na mĩena magakũhatĩka kũrĩ ciana magakũhatĩka huduma-inĩ magakũhatĩka maũndũ-inĩ maku mawĩra-inĩ maku biacara-inĩ ciaku magakũhinyĩrĩria atĩ wageria kũruta biacara gũtirĩ ũndũ ũroka na ndũkaine rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ thĩ rwa kũhotwo tondũ Ngai agatwĩra atĩa nĩ atũmĩrĩria agatwĩra atĩrĩrĩ no rĩrĩ Jehova nĩwe ngo ya kũnjikaraga mĩena yothe Jehova nĩwe ngo
ya kunjikaraga miena yothe niguo ni maritie niguo ni makuhinyiriirie niguo ni maugite atiriri gutiri uhonokio ngiona yani gutiri ukuro kana uhonokio ngiona uhonokio kuma thina-ini uria maguikitie kumia thina-ini uria maguikitie ri makauga atiriri na kanua kao ndari uhonokio angiona hari Ngai we urire hari Ngai makambiriria kuga ati nduri uhonokio ngiona ni mahukamatite na murimu magacoka makauga nduri uhonokio ngiona kuonania gutiri uhonokio ngiona ri ni kuonania atiriri uguthiriro hau murimu-ini ucio niguo mareira makauga nduri uhonokio ngiona hari ciana icio thuku kana ciagite mwerekera makauga gutiri uhonokio ngiona no tathikiriria wigue ati kiugo kia Ngai gigatumirĩria gigatwira atiri no riri we Jehova ni we wigwateire mwathani ri Jehova Ngai waku ri no riri we Jehova ni we ritwa riaku Ngai rirogocwo na ria barari no riri we Jehova ni we ngo ya kunjikara miena yothe take imagine wacuthiriria wona atiriri ati hindi ciothe ri wina ngo ni kindu kiria gikugiragiriria uguthwo we niguo ni maritie no ni hari Jehova uria ni ngo ya gukugitira miena yothe Jehova Ngai uria turaga muoyo niwe ngo ya gukugitira miena yothe moka na mwene worio makiaria ati nduri uhonokio ngiona Ngai agakorwo ngo Ngai agakorwo ngo yaku agakugitira mwena uyu moka na mwena uyu ungi wa motho Ngai agakorwo mwena waku agakugitira moka na mwena uyu ungi wa nathutha Ngai agakorwo mwena waku gukugitira moka na yundu cia guguikiria cia mirimo ati ndigakunyita we ni mathu ni nyingi no maundu maria meguguikiria gutiri hindi mekugia na hinya iguru riaku gutiri hindi mekugia na hinya iguru ria kanitha wa Ngai ni tondu wake ni tondu wa riri kiugo kia Ngai kana ri no Jehova kiugo kia Ngai gigatwira Ngai we wiki niwe ngo hallelujah thank you Jesus Ngai we wiki niwe ngo ya gutugitira thini wa kanitha wa Ngai niwe ngo ya kugitira kanitha wa Ngai wa Theophilus ciothe haria ciaruma Ngai witu niwe ngo amen Ngai amukirogoci iguru ria kiugo giki giaku ati we niwe ngo gutire kindu niguo ni maingihite no Ngai niwe ngo ya muturire wakwa Ngai niwe ngo ya muturire waku Ngai niwe ngo ya maundu maria mothe nima ni maikitie no ndungihoteka tondu ngo yaku ni Ngai we mwenyewe amen Ngai amukire ogoci na ritwa riake rirogocwo rirotugira muno rirotura rinehete ritwa riri ngo no riri Jehova we niwe ngo ya kunjikaraga miena yothe ati Jehova ndegutwika ngo ya ati riria maikia mirimo riria maikia mathina riria maikia kuremererwo riria maikia mathina thiini wa nyumba ya Ngai ndegu egutwika ngo ya gukugitira miena yo tukane kanitha-ini Jehova niwe ngo tukane mwena wa mucii Jehova nowe ngo ya gukugitira tukane mwena wa Theophilus TV Jehova niwe ngo ya kugitira TV ino tukane mwena wa aria mahuraga ndungata cia Ngai Jehova niwe ngo wa guturuirira na gutugitira kugitira ndungata cia Ngai ithenya-ini ritu nigetha twiriagire na tukanyua Jehova niwe ngo miena yothe uguo ni kuonania ngo miena yothe gutire gukinyirika ni ngo nyonaga ona aria mathiaga mbara mathiaga na kinyamu kiu kingo ati manyitite uguo ati ndungiguthika ta wiurie ndungiguthika ati mushare watu guikio uguo wina ngo ya gukugitira mushare ucio ta imagine Ngai agitwika ngo thiini wa muturire waku miena yothe ti miena ya ciana ti miena ya muthuri ti miena ya kanitha ti mwena wa wira-ini waku ti mwena wacio maguthiagira kwa ngoma Jehova niwe ngo ati marithiaga makaumbikwo njiguaga
ate magienda maundu mathiaga makaumbikwo ate magatigio. Ngai thengio ni undu wa gutumenyithia we, tondu mwathani ni utuhotithitie no gatumenyithia ona waria matakui Ngai marokumenya ati wi ukirite guthikwo ku guthianiria guthikwo thikũ ithatu, ati ugathikwo thikũ ithatu haha Naftali, ugathikwo nginya hau uguo thikũ icio ithatu. Nie ni ndiyuragia atiriri Ngai ugathikwo thikũ ithatu ni undu wa undu fulani ti acio mathiaga guthikwo, mathikwo ni undu wa muturire waku, mathikwo ni undu wa kanitha wa Ngai. Nake Jehova akarahuka ego maoka na mahinya mao, Jehova agatuika ngo ya kanitha wa Ngai, Jehova agatuika ngo iguru ria ndungata ciake, Jehova agatuika ngo iguru ria shirika a Theophilus TV, agatuika ngo iguru ria shirika a online, agatuika ngo yanyu akamugitira. Tondu haria ni hatuika atiriri Jehova kai aria marahatika ni aingi acio mathiaga guthikwo ni undu wa muturire waku, ndukagacire kiuhonokio, ndukagacire kiwira, magathie magathikwo nigetha manange muturire waku. No mariukaga kiugo kia Ngai gigatwira we ni wengo. Undu ucio ni wangenia muno, ni kumenya uti ona ngiumagara ona ngicoka ndina ngo miena yothe ti mwena umwe. Jehova ndaratuika ngo mwena, aratuika ngo ona uhonokio-ini wakwa. Amen. Ritwa riaku Ngai rirogocwo na ria mbarare, ritwa riaku Roho Mutheru rirotugire na ria mbarare, ni tondu wi muthingu na ni uri hinya na we ni wengo. Uguo niguo wandirikania. Uguo ngukimakio niki tondu Jehova ni wengo muturire-ini wakwa miena yothe. Ritwa riaku Ngai ni ndaritia, ritwa riaku Ngai ni ndaria mbararia, ni gukorwo ni ngo yakwa, ni gukorwo ni ngo yeheroreria itu. Ritwa riu riaku ni ngo miena yothe, ni ngo thiini wa Theophilus TV, ni ngo thiini wa Theophilus Church, ni ngo thiini wa makanitha mothe maria mahoyagwo na manaroho. Gutire hindi makahutio ni ngoma. Mundu witikie no gie na imani ati ritwa ria Jehova ni ngo ejikaraga miena yothe. Nowe makauga atia, kiugo kia Ngai gikauga atia, nowe riri wakwa, nowe utugiria wa mutwe wakwa, nowe utugiria wa mutwe wakwa. Ngayagira Jehova na mugambo, nake akanyamukiria ekirima kiria giake kiamure, akanyamukira. Uguo ri wakaira Jehova kana ni ndakaira Jehova ni tondu ni atuika nego agoka ukamwira Mwathani ni ndiwe ha uria harathi na riu Mwathani ni ngwenda guguka, ukamukaira Ngai agoka agatuika ngo na ruirigo rwaku ati ndungihutika. Ritwa ria Jehova rirogocwo. Ngayagira Jehova na mugambo, nake akanyamukiria ekirima-ini. Haleluya. Kiria giake kiamure hau hake hamure, agagwitikia hau, agoka agakugitira, agatuika ngo miena yothe. Ndungikinyirika ni maroho ma daimono, Ngai agakugitira. Uguo ri niguo twerwo atia aria marakuhatika ni aingi, no taririkana hau kianda werwo atia wakaira ritwa riri ria Jehova agatuika ngo. Ndakaira ritwa riri ria Jehova rigatuika ngo thiini wa muturire wakwa. Ndingikinyirika na ndigakinyirika. Ngagoca ritwa ria Ngai ona ni undu wa moyo wakwa na mioyo ya ndungata ciake, ni tondu ndigakinyirika. Na moyo waku we utwiroreire na ugatuthikiriria, ni tondu wakaira Jehova moyo waku ndugakinyirika, muturire waku ndugakinyirika, uhonokio waku ndugakinyirika.
ngai egũtuĩka ngo mĩena yothe. Mauga nĩ gũkũgũithia, mauga nĩ gũthira ũrathira, Jehova agoka agatuĩka ngo, magekona nĩ wetũrĩra ũrĩa wendaga thĩinĩ wa Mwathani. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩake, na ngacokeria roho wa Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa gũkĩaria arĩ thĩinĩ wakwa, nĩ tondũ ũguo twaria nĩguo kwendaga, nĩ tondũ nĩ tũmũnengerire tũnua tutũ kana kanua gakwa nĩgetha arie, na ngakĩgoca rĩtwa rĩa Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai ngĩona mathaa maitũ nĩ mathira. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno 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 nĩ ũndũ waku, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrahoeire, na ngacokeria Ngai ngatho ona igũrũ rĩa ndungata yake Reverend, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ahoeire na ngahota gũkinya haha nginyĩte, na ngahoerwo nĩ andũ aingĩ arĩa othe mahoeire. Ngai amũrathime, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhotithia kũrũgama haha o rĩngĩ, na ngauga tũtigatiga kũthathaiya Ngai na tũtigatiga kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamenya tũtikinyĩrĩkĩte, nĩ tondũ nĩ tũgitĩrĩtwo. Ũguo rĩ, Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, aromũrathima na mwĩke maũndũ mega, aromũrĩithia na tũire amwendete. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu, ona nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ andũ makanjĩra nĩ maigua ndĩ mũrwaru, no Ngai ahonie, makahoera. Ũguo Ngai ona inyuĩ mũririkane, inyuĩ mũndirikanĩte, na ndioete ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida. Nĩ Ngai ngũcokeria ngatho igũrũ rĩanyu na nenehie rĩtwa rĩa Ngai ona nĩ ũndũ wa kũmũhe mũrigo ũcio wa gũkorwo mũkĩhoera. Ngai amũrathime mũno, amwĩke wega na mwambararie ndungata ya Ngai Rose Kĩhara. Ngai aromwĩka wega, nĩ tondũ onawe ũrarĩ o ũmwe wa kũhũrĩra thimũ na kũnjĩra nĩ ũiguire, wambire ũkĩhũrĩra ũkĩnjĩra ũgwetereire tũthathaiye, na nĩ werwo nĩ waigua ndĩ mũrwaru, ũgĩcoka ũkĩhũrĩra ũkĩnjĩra Ngai ahonie, na nĩma nĩ ahonetie na nĩ anjĩkĩte maũndũ mega. Ũguo ihoya rĩaku bado no rĩkinyu, na inyuĩ othe mũhoeire, ona inyuĩ mũtanahũrĩra thimũ, Ngai amũrathime na tũrĩa mwendete na mũrĩithĩtie, tũgĩthathaiya hamwe, mũtikanaume haha ũthathaiyo-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ gũthathaiya Ngai no kuo gwiki. Niĩ hakwa niĩ njiguaga no kuo gwiki gũkenagia ngoro yakwa, kũrokenia ngoro yaku gũthathaiya Ngai, kũrohutia ngoro yaku gũthathaiya Ngai, nĩgetha ũmũthathayagio nawe. Rĩu ngwenda kuga atĩa, mathaa maitũ nĩ mathira, ũguo ngũmũtiga moko-inĩ ma Theophilus TV. Tabarĩra ĩyo ĩngĩ yũkĩte, Ngai amũhotanĩre, mũigue kiugo kĩa Ngai, mũigue ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa aharĩrĩirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Handũ-inĩ ha kamera nĩ Naftali. Ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Naftali. Ngai akũrathime onawe Naftali, arogwĩka maũndũ mega. Arĩa othe me studio, Ngai aromeka maũndũ mega, na makĩria mũno amarĩithagie, amahotanagĩre meta vijana, na marũagĩrĩre mbara ciothe cia vijana, aromũrũĩrĩra na amũtoranĩrie. Nĩ tondũ wa kĩ nyendaga kuga, nĩ nguga kiugo gĩkĩ onokorwo ndigĩtie ndagĩka inya, ngauga atĩrĩrĩ, Naftali mahinda maingĩ vijana nĩ manyitagwo nĩ mbara, ũgathiĩ ũgakorerera nĩ manyitwo nĩ mbara. Mũndũ anyitũkithio mbara ya bangi, akaremwo nĩ gũtoria bangi ĩrĩa ĩkamũtwara irima. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we mwanake ũthikĩrĩirie, we mũirĩtu ũthikĩrĩirie, ndũgetĩkĩre mbara ĩrĩa wanyitithirio nĩ ngoma, ĩrĩa ũrũithagio nĩ ngoma ĩgũtware kaburi-inĩ. Nĩ tondũ nĩ ũrũithagio, ũkanyitwo ũkarũithio mbara-inĩ ya ndawa cia kũrebia. Ĩtĩkĩra gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtoria, ĩtĩkĩra gwĩtia ngweno ĩkũgitĩre. Nĩyo Ngai nĩyo ũngĩhota gũkũgitĩra. Ũmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ndĩmũtorie nĩ mbara ĩno ya ũnyui wa ndawa, na Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe, na nĩ egũgũtoranĩria, na nĩ egũkũhotanĩra, nĩ tondũ we nĩwe mũrũi mbara woma, na arũaga mbara ciothe agatorania. Ũguo mwanake na mũirĩtu, we ũthikĩrĩirie ũnyĩndoreire, Ngai agũtoranĩria harĩ mbara-inĩ ĩrĩa ũragerera. We mũtumia mwanake, mũtumia mũthuri, mbara-inĩ ĩrĩa ũragerera, ndũgetĩkĩre gũtwarwo kaburi nĩ mbara.
iria ngoma gũikĩirie iria arakũrũithia nayo rũgama arahoka ĩtarĩtwa rĩa Ngai rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩkũhotithie gũtigana na mbara ya ũnyui wa bangi ũhotane ugage niĩ nĩ ndahotire mbara ndarĩ mũnyui wa bangi woma ndarĩ mũnyui wa ndawa woma no nĩ ndahotanire mbara ĩyo kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩa Jehova ũyũ tũraga muoyo ndagũtigĩra we akũrĩithie akũmenyerere na akũrũĩrĩre mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai amũrathime mũno na mwende ngũmwĩra tu bye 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 Ngai aromwĩka maũndũ mega na maũtugi na tũngĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũrĩa rugaga ndigatiga kuga wĩ mwega onawe ndũkanatige kuga nĩ mwega ũkĩkaga maũndũ marĩa ũreka ndũkanatige kuga Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩwe ũgũkũrũĩrĩra mbara ciothe akũhotanire nĩ tondũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũrĩithi na nĩ Ngai mwega mũtugi na mũigua tha arokũiguĩra tha aronjiguĩrĩra tha ahotanire na ndũĩrĩre Ngai wa muoyo aromwenda na mwĩke wega bye bye tuonane mũthenya wa rũciũ Monday dia-inĩ ndiku cia gũthathaiya na nĩ njũĩ tũgathathaiya hamwe nĩ kũrĩa ndĩrauga rũciũ tondũ nĩ kũrĩa itanagĩũka thikũ ciothe ngona ai nĩ ndigĩtie rĩu ngakĩona ta rũciũ tũgũkĩenderea no rũciũ nĩ mũthenya wa Saturday gũtikoragwo no kumia mũthenya wa Monday nĩ tũkanana na tũtathaie Ngai hamwe nĩ tondũ nĩ Ngai mwega nĩ Ngai mwega kengũririkanie ngwĩra nĩ Ngai mwega ũikare ũmwendete ũmwĩhokete no mũrũmbũyagie thĩinĩ wa ngoro yaku ũkamũhe kanya goodbye na Ngai akũrathime mũno agwĩke maũndũ mega in Jesus mighty name amen Murata wa Ngai. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti